Tariki kenda mweri uyu niguo gugakorwo gutigarĩtie mĩeri 6 gĩthurano kĩnene gĩtabanio, na ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo rĩbataranĩtie kũringana na gĩcunjĩ kĩa 43 kĩa watho wa ithurano, rĩrĩa mũruti wĩra o wothe wa thirikari abatiĩ gũgatiga wĩra angĩkorwo arĩ na matanya ma kũingĩra ũteti-inĩ. Kiumia gĩthiru munene wa ũtungata wa mũingĩ Joseph Kinyua nĩ arutire rĩathani atĩ arĩa othe marenda gũtiga wĩra meke ũguo gũkinyĩria rũciũ hwaĩ-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo maabitha thirikari makoretwo makĩhĩkana na mahinda, na gũkinyĩria rĩu amwe a aruti wĩra a ngathĩ ya igũrũ thirikari nĩ arĩa matigĩte wĩra nĩ arĩa mararĩ CAS Joseph Boynet na mũrunawe wa Vinya Ndeti, ũrĩa ũrarĩ munene wa aruti wĩra thingira-inĩ wa iregi Nzioka Waita, na mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũteti thingira-inĩ wa iregi Michael Wakienda, na hau gabere ũrĩa warĩ mũtabanio wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya nĩ atigire wĩra. Na nĩ tũĩ aingĩ nĩ maneanĩte, no rũciũ tũgakĩmenya wega nĩa kũrĩ matũraga magwetaga, no nĩ tũkamenya arĩa marĩkĩtie gwĩka ũguo. Riboti cia mwanya iria cikunyeirwo ceceni ya Kameme TV ciugĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku a minista mangĩkinyana nĩo magatiga wĩra rũciũ, ona gũtuĩka kũrerĩkana ũmwe wa a minista akaneana irũa rĩake no ndakamba kwanĩrĩra itua rĩake rũciũ. Ũhoro makĩria ũkiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩiguanĩirwo gatagatĩ gake na President Uhuru Kenyatta, kuona gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire gĩtingĩtigwo ũtheri nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere wonjoria wa bũrũri, ona gũtuĩka igeria ritũ rĩa gũkinyĩra Kinyua nĩguo ekĩre ndeto ĩno mũkonde rĩtinagĩa na umithio, kuona ndanacokia ndũmĩrĩri citũ gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ. No niĩ ndingĩkorwo ngĩtuĩka nda kana ngĩhahũrwo nĩ kwĩrwo kĩenyũ kĩa 50% nĩ wathi. No kĩũria kĩrĩa kĩracoka kũrũmĩrĩra haha nĩ makinya marĩkũ President agacoka gũtacũkia thutha wa rũciũ angĩkorwo ithabu rĩu rĩa a minista nĩ rĩgũtiga wĩra. No uge atĩ nĩ akwenda gũthura mũndũ ũngĩ arũgamĩrĩre thirikari kahinda kau ka mĩeri 6. Ona gũtuĩka kũrĩ na kĩũria kĩngĩ gĩa kana ũkunderu wa ihinda mbere ya gĩthurano, no rĩhĩngĩce mũbango wa kwamũra amemba angĩ thĩinĩ wa ndundu ya a minista, gũkĩringithania na atĩ nĩ nginyagia marĩtwa mao mathũrimwo nĩ mbunge. Kamĩtĩ cia mbunge irĩ tiarĩ na wĩra ũcio mbunge ũkorwo kũ nginya mweri wa 6 o mweri wa 9 o mweri 9 wa 6 tũgũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mbunge, no tũhote kũruta wĩra wa gũthuranithania na tũheane cabinet secretary mwerũ. No angĩkorwo ti a minista aingĩ magatiga wĩra, President no ahũthĩre njĩra ya kũnyitithania ministry makĩria ma ĩmwe cigakorwo rungu rwa mũndũ ũmwe, no ningĩ kuona itĩna rĩa President rĩa gũtongoria bũrũri rĩrathiĩ rĩinĩkĩrĩire, gaka kagwetetwo gũkorwo arĩ kanya kega gake kwanjĩrĩria kũharĩrĩria thirikari ĩrĩa ĩgũcoka kũingĩra thutha wake, na makĩria gũgĩthingatwo atĩ nĩ akoretwo akĩonania dalili cia kwenda gũtiga wathani moko-inĩ ma mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ti atĩ Uhuru nĩ akoretwo akĩenda kũrehe andũ a Raila akaga mweke, ko nĩ akoretwo akĩenda gwĩka ũguo mangĩihũrĩte kuo, no kahinda gaka ka mĩeri 6 angĩona nĩ kwagĩrĩire gũthondeka andũ magũkorwo makĩmanage transition makorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari yake, na nĩ andũ marĩ na thĩinĩ wa thirikari mangĩkorwo thĩinĩ wa thirikari ya Raila, no bũrũri ũkorwo ũgĩteithĩka tondũ nĩ twaga gũkorwo na ituĩka inene mũno mweri-inĩ wa 8 kana wa 10. Maya magĩthiĩ na mbere nakuo kaunti-inĩ citiganĩte maabitha a thirikari cia matũra marũmĩrĩire nginyo-inĩ oro icio, na kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũrũgamĩrĩri wa wabici ya mbeũ njĩthĩ Rose Karani nĩ atigire wĩra akĩrongoreria gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo, gũkũ nake abitha mũnene wa kaunti ya Nairobi Mohamed Abdi agĩthiĩ gwetha gĩturwa kĩa obunge kaunti-inĩ ya Mandera. Na gũkũ a Kenya magĩthiĩ na mbere na gweterera nĩ marĩtwa marĩkũ ma maabitha a thirikari magakorwo makĩeheria gũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ, gĩbarũa kĩnene gĩgũtigwo moko-inĩ ma President Uhuru Kenyatta akĩgeria kũiganania mahinda marĩa atigĩtwo namo na wĩra ũrĩa arabatara gũkorwo akinyanĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.